gucoka gwitagwo murugwereki tuguciakwa iria nyenda muno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩra handũ haingĩ atĩ tũmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikamba gwĩkĩra kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri cinyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na igũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũiguĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũkoragĩre Ngai mehia maitũ tũnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩ tũmumĩte moko make na kũmũgoca mũno ũtaĩra kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka na gũthikĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũgwatanĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ kana nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ tuge hamwe ithe witũ mwene hinya wothe nĩkĩgetha mũno nĩkwĩhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku tũgatura ta mbũri ciũrĩte na maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩtwĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha mehia maku ngakinyĩra kũgũra mehia mao arĩa mahetũcokia kũrĩ we o ta ũrĩa wendo wa Jesũ Kristo Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩra mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma tũthuga ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩrocambwo. Amen. Hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo rũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria ndatie ũgani wake atũre muoyo wĩkĩra wa ndungata ciake nginya wathani nĩgetha imenyire ciũria andũ ake arĩa maherete na maherete mehia mao na mehererio nĩwe ũkiragĩra na kũhera mehia ma andũ othe maheraga nama ningĩ arĩa metikĩrwo wake mwega mũtheri matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio tũmũthaithia tũme twehere nama na tũherwo wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa twĩkaga mamũkenie ningĩ atũme mĩthiĩre ya matukũ maitũ marĩa matigarĩte tũkĩmĩrwo na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tukona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Harĩa Mwathani ithe witũ igũrũ Ngai wa gũtũhonokia ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru o ta ũrĩa watariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa ũtariĩ rĩu na ũrĩa watuĩka indo ciothe tene na tene. Amen. Tũgũikara thĩ tũthomerwo isomo rĩa mbere. Isomo ritũ rĩa mbere tũrarĩona kuma Isaia 7 kwambĩrĩria kamũhĩrĩga 13 nginya 17. Isaiah 7 13-17. Nake Isaia akiuga atĩrĩ, athikĩrĩriai inyuĩ andũ a nyũmba ya Daudi, akamũkuona ta arĩ ũndũ mũnyinyi mũno gũtũũra mũnogagia andũ, atĩ nĩkĩo mũkwenda kũnogia Ngai wakwa onake. Mwathani we mwene nĩakamũhe kĩmenyithia atĩrĩrĩ, mũirĩtu nĩakagĩa ihu aciare kahĩĩ agatue Imanueli. Ngorono na ũũkĩ nĩcio gakarĩaga kamenya kũrega ũũru na gwĩthurĩra maũndũ mega. Amurĩ kana kau gatanamenya kũrega ũũru na gwĩthurĩra maũndũ mega, bũrũri wa athamaki acio erĩ ũthũrĩte nĩũgathamwo ũtigwo ũtheri. Matukũ nĩ magoka marĩa Jehova agakũherithĩria we mwene ona andũ aku ona a nyũmba ya thoguo maũndũ matarĩ moka tamo
atiganire na Juda. Namo maũndũ macio makoimana na mũthamaki wa Ashuri. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai kũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 92 okenda na igũrũ nĩ wokire tondũ wa kũnyenda. Agĩthiĩ itũũra-inĩ rĩa Galili rĩtagwo Nazareti. Kwĩ mũirĩtu worĩtio
amũrie atĩrĩ, wĩ mũgo, we wĩ mũrathime mũno, Mwathani arĩ hamwe nawe. Nake agĩtangĩka mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, agĩciiria ũrĩa ngeithi icio itariĩ. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu, tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo nĩ ũkinyĩirwo nĩ wega wa Ngai, na atĩrĩrĩ, nĩ ũkagĩa ihu, ũciare kahĩĩ, nako nĩ ũgagatua Jesũ. Nake nĩ agatuĩka mũnene, ningĩ nĩ agetagwo mũrũ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nake Mwathani Ngai nĩ akamũhe gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa gĩa ithe Daudi. Nake nĩ agathamakagĩra nyũmba ya Jakubu mĩndĩ na mĩndĩ, naguo ũthamaki wake ndũgathira ona rĩ. Nake Mariamu akĩũria mũraika atĩrĩ, kaĩ ũhoro ũcio ũgatuĩka atĩa, nĩ ũndũ ndiũĩ mũndũ mũrũme? Nake mũraika akĩmwĩcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Roho Mũtheru nĩ agoka kũrĩ wee, naguo hinya wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ũgakũringithia kĩgunyĩ, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio karĩa gagaciarwo nĩ gagatuuo gatheru, o mũrũ wa Ngai. Ona atĩrĩrĩ, Elisabethi, mũtumia ũrĩa wa mũhĩrĩga wanyu, onake arĩ na ihu rĩa kahĩĩ, ona atuĩka nĩ mũkũrũ. Naguo mweri ũyũ nĩguo wa 6 wa ũcio ũtũire etagwo Rata, nĩ gũkorwo hatirĩ kiugo ona kĩmwe kiumĩte kwĩ Ngai gĩkaga kũhinga. Nake Mariamu akiuga atĩrĩ, niĩ-rĩ, ndĩ ngombo ya Mwathani, ndĩroekwo o ta ũrĩa ũguo woiga. Nake mũraika agĩtigana nake agĩthiĩ. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngatho kwĩ Mwathani. Thank you mũno wa sister nĩ gũcokombera wega na njĩra tũkũigua. Tũkũrũgama na igũrũ karatathi namba 10 tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ hinya wothe, nake tũrĩ Jesũ Kristo mũrũ wake wa ũmwe, Mwathani witũ, aciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarĩrwo nĩ Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaicio igũrũ, na nĩaigĩrĩirwo mũnyũmba igũrũ kwa Ngai Mwene wothe, nĩakoima kuo, kwahoteka kũgacĩrithia arĩa mekuo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩetĩkĩtie Roho Mũtheru, na kwambarĩra mũtheru mũgathorio, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na aikare na ngoro yaku. Nĩtũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, tũtũrathimĩre ngũrũ, thamaki waku ndũũke, o ũrĩa wendete wee, nĩwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuonie cia kũringana, na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa twagĩra matwĩkagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie tũtokagia ũũru-inĩ. Amen. Mwathani ononie tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa ciothe humbĩra na ũthiku ndungata ciaku. na ũkenie andũ aku athuure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima athamaki aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũiganĩra no we Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute Roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. The collect appointed for today kwa Yesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe no atumire Mũrungu mũrathime agwithio na igue watho nĩ ũndũ wa ciana cia Adamu, kĩra gũtũhe kũrua kũrĩa kwama kwa Roho waku, nĩgetha merirĩria ma thĩ na ma mĩĩrĩ itũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro citũ moragwo, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũiguage na tũrũmagĩrĩre ũrĩa wendaga twĩkage maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũndũ wa ũcio Mũrungu Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ karatathi namba 11 rĩu nĩ rĩoya rĩa kerĩ rĩa kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira,
Ningĩra kuruhana nao kombona hanini. Tũgĩtũra ithuĩ ndungata cia kũtũnyihĩtie arĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gũtigĩra hinya wa mũkuu witũ wothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ndio thara yake ya kũhanga tũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũtũrĩtie ũtũraga tene na tene na ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩrio kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa wee ũrĩenda, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mahinda maya kwaya itũ nĩ ndĩrona mwĩho ndikanagũtũgeithie mũgũtũgeithie nĩ mũkũina nĩtũhũrĩre andũ wakoma ndĩrakuona andũ maikarĩte thĩ akwara ũkai ũkai akoinange abithi ndĩrakuona hau ũkai wakoinange ngũ-inĩ. Thank you. Good quiet. Umechoka, umeshushwa moyo, mwambie
na Jesũ na mũkĩrũgamĩrĩra athuri mwathani amũrathime na mwĩke wega. Rĩu tũgwĩta praise and worship nĩgetha nao matũtwarithie hau hangĩ nĩguo tũigue wega. Karibuni praise and worship. Mwathani ũgocwo kanitha. Praise the Lord. Njekai ũguo angĩkorwo nĩ mũranyona nĩtũrũgame na igũrũ nĩgetha tũthiĩ kũgoca. Ngai ũrĩ mwega, Ngai wĩ mwega, Ngai ũrĩ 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 mwega. Thank you.
ciganona kana mathaa maiganona kũrũgama kwagĩrĩra ti wega wĩkĩte Ngai no nĩ tha ciaku nĩ tũramenya nĩ kũrĩ andũ aingĩ marambĩrĩria mwaka ũyũ na ithuĩ na matinaũrĩkia no ithuĩ Ngai nĩatũhotithĩtie tuoka kũkwĩra nĩ wega Ngai amũkĩra mwana ũcio ũrĩa gũtirĩ Ngai tawe thengio nĩ gũtũnyita guoko Mwathani kũrĩa twatigirwo kana ũtũnyitĩrĩire Mwathani tondũ wa hinya waku na tondũ wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa ithuĩ kuona mwaka ũyũ ũroka Ngai wakĩra rĩtwa rĩaku na tũigana ũĩ wiki ũngĩka ũguo Mwathani twarete guoko gwaku Jehova ũkinya mũthenya wa ũmũthĩ ũkinya ndagĩka ĩno Jehova Baba ona mathaa mau mangĩ matigarĩte tu Jehova ũtũhotithie kũrũga Mwathani tondũ nowe ũngĩhota But Lord, even in those difficult situations of our lives, you've come and you have been able to rescue us. Where Mwathani Psalm 46, the Lord has been my refuge. When we call it to Mwathani. No what we call our fortress, even in the times of trouble. Kogo Mwathani Toro Shokeria Gabu Muno, tuono kole to enwe niulilolito o mundu litare yake na tukona tuhotanire bara nyingi gatagati ka maundu maria Mwathani twiko tugereire o mundu litare yake. Ona tore Psalms 124 yugaga tiga Jehova ari mwene witu tugiramerio twi muoyo na nima Mwathani kwi maundu mangitumeretie kwi maundu mangituninite
But Lord, by your grace and mercy upon our lives, you correct to from those things that would have consumed us. Kwe anu makuete ni ma accident, kwe anu meitane ni cia thibitari, kwe anu mataremenya haria mari, but ni undu wa tha cia Ngai ithuĩ tũgĩikaro gĩkĩ na gĩtũmi kĩiganu ya kwĩra atĩ haha tũkinyĩte nĩ Ebeneza, that nĩ guoko gwaku tũkinyĩtie haha Mwathani. We Jehova ũkoretwo wĩ mũtũrũĩrĩri mbara, we ũkoretwo tũtegũrire mĩtego tũtegeirwo, we ũkoretwo ũtũmĩte ona mbara tũngĩhũrĩtwo nayo yage gũtũkinyĩrĩra, tondũ Ngai nĩ ũkoretwo wĩ mwena witũ. Ũkĩamũkĩre ngatho citũ Mwathani. Thank you, maundu maria tugerete bururi-ini mahinda ma kũraiha na ũritũ mũingĩ wa economy, na Ngai no ũkoretwo wĩho gatũprovidera, tondũ we wĩ Jehova Jireh, the Lord who is able to provide for us. We ũkoretwo ũkĩprovide na kwĩna moritũ macio, twagĩkwĩra nĩ wega Ngai, tondũ ũkoretwo tũkinyĩtie ũmũthĩ ta bũrũri, ona mabamĩrĩ-inĩ maitũ Mwathani, kũrĩa gũkoretwo na moritũ Ngai no ũtũnĩkanĩire. Nikio tũrathiĩ na mbere kuo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, na we nĩwe mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ. Even as we look forward to the year 2024, Ngai tũgakwĩra ũtwerũhĩrie hinya nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gũkwĩhoka na gũgweterera, na we ũmenyete maũndũ marĩa tũgerete. Ngai nĩ ũgĩtweheragĩria maũndũ macio, gĩũkĩona mũthenya wa ũmũthĩ ũhe ngoro citũ thayũ, kĩrĩgĩrĩro kĩrĩ na mwĩhoko mũnene atĩ we ũtũtongoretie Ngai, gũtirĩ ũndũ ũgũtũgĩtĩra hinya. Twagitirania moko-inĩ maku Mwathani, nigetha ona mathaa manini matigarĩte ũtũgitĩre Mwathani, ũtũgitĩre, na tuoka mũthenya wa rũciũ ũkwĩra nĩ wega tũgĩ-celebrate the new year. Ngai no tũkagĩa na gĩtũmi kĩnene gĩa kwĩra nĩ wega, gĩũke Ngai ũikaranie hamwe na ithuĩ, na makĩria tũkĩ-reflect maũndũ marĩa wĩkĩte, tũkĩhoka ona marĩa Mwathani maremete no ũgũtwĩkĩra, tondũ twĩ gũtwĩtĩkĩtie wega-inĩ na ũtugi wa Jesu Kristo arĩ Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Thank you muno our Archdeacon. Thank you muno God praise and worship. Petito urendo shiroi. Anatutwara wega Mwathani amurathime, anatukaigua wega tũgĩthiĩ kũhoya nĩguo kahoya kaigua wega. Nĩgetha tũrehe icunjĩ cia 10 na ngatho na magetha ma mbere, nĩgetha tũkũngũĩre Ngai nĩ maũndũ marĩa mothe atwĩkĩte mwaka ũcio. Ngai nĩ atũhĩtũkĩirie kũndũ kũritũ mũno na tũgatobora, tũkahĩtũkĩra mwaki-inĩ na tũkaumĩra mwena ũrĩa ũngĩ tũhana thahabu. Nĩgetha twĩke ũguo tene mũno. Jesu arĩ. Rwĩmbo 97. Oh
kumaiti-inĩ ciao nĩgetha moke na ũndũ wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Malak, tũkũgerie na indo citũ nĩ tũkuona maũndũ marĩa manene ũgũtwĩkĩra. Thengiũ Mwathani tondũ wĩkĩrĩte mũrigo thĩinĩ wa ngoro cia andũ aya, na rĩu Mwathani tondũ nĩ ũmoya o mũndũ rita rĩake, wĩtĩkĩre Mwathani kũmokĩra nĩgetha Mwathani ũmakũmĩre ciana thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, mĩrimũ na maũndũ marĩa mokaga makahotomia andũ aku gũthiĩ na mbere, nĩgetha Ngai nĩ witũ andũ a magũtungatagĩre mena gĩkeno nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani ũgũthiĩ na mbere na kũmeka maũndũ manene na ma ũtugi. Nĩ ũndũ ũcio inyuĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani areka ta ũrĩa mwendete gwĩkwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. May the Lord come for you at this particular time. May the favor of God be upon your life. May the peace of God be your portion. May the healing that comes from God also be your portion. Mũroge na thayũ na gĩkeno, na Mwathani etĩkĩre kũ multiply indo iria ingĩ mwatigarwo nacio nĩgetha mũthereme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you so much. Hatuna welcome watu wengi tuwishia tuliokwenda tukoragwo twikuo ndarora na tarimu twikuo tukene Mwathani gũtũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yake mũthenya wa ũmũthĩ, tukiroraga mũthenya wa kiumia wa rũciũ Monday tuyoka kũkũngũĩra mwaka mwerũ. Kwa hivyo nyinyi ambao mmekuja siku ya leo tumewakaribisheni nyote kwa ibada yetu ya leo. Wele Mwathani thank you ni kũmũhotithia na gũka nĩgetha gatagatĩ-inĩ kaingĩ maranogereire na marĩa nĩ kuma mĩciĩ-inĩ, inyuĩ nĩ mugire nĩ mũgũka nĩgetha tũgĩe na mweke wa kũhoya na gũcokeria Ngai ngatho nĩ mwaka ũcio ũgũthira ũyũ wa 2023, tukĩmwĩra tũhotithie gũkinya mũthenya wa rũciũ tũgĩe na mweke ũcio wa gũkũngũĩra na gũcokeria Ngai ngatho. Kwa hivyo asanteni sana. Asante sana Chidikon kwa hiyo note, welcome note. Okay, tuone Chidikon witũĩ nĩgetha tuigue kiugo kĩrĩa tũreheirwo nĩ our very own Mũhunjia Michael. Tũkagathage ngoro citũ nĩgetha tuigue ũrĩa Mwathani ekwenda gũtwara rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkũina rwĩmbo namba 81 wĩ gĩkeno kĩnene ma gĩtũũro. Amen.
mutheke mwaka wa 2023 tukwenda gukane wega mwathani ni tondu nitha ciaku igite iguru ritu riu Ngai mwenenya wothe tucoka kuigua kiugo giaku Ngai mwathani tuguthaitha uharirie ngoro citu mire na meciria nigetha mwathani utumenyithie mubango waku na makiria mothe mwathani ndungata yaku Ngai mwega ihothetwo guku ni gwaku nigetha waririe andu aku nituhagũthĩ mwarĩta Jesũ Kristo arĩ mwana wa mũhonokia witũ. Amen. Merry Christmas. Christmas ndĩrĩrathira nginya tũrũgie mwaka na tũkĩra Ngai thengiũ nĩ tondũ ona gũkĩmuona mũkĩte nigetha tũgĩe rita rĩa kũgĩa ngwatanĩro thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ kana service ĩno ya mũthia ya mwaka. Ithuĩ ndĩ mwega ngoro yakwa nĩ ikenete nĩũndũ Kristo wa Ngai nĩ aciarĩtwo thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩ ndĩrĩrĩirie tũgũtwarana hamwe nake nĩ tondũ nĩ akoretwo mũrĩithi mwega na ngaigua tu nĩ ngwenda gũtũũra ndĩ hau kĩgunyĩ-inĩ kĩa wega wake makĩria nĩ thiĩ na mbere kwĩyonera ũtugi wake ndĩ ũmwe na tha ciake ikigĩte hamwe naniĩ. Thank you my Archdeacon nĩ ũndũ wa kũhe mweke wake gĩkiugo kĩa Ngai gĩkaire hau thĩ nĩ ũndũ ũcio I'm very humble this morning. Twathomerwo mathoma merĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na ibuku-inĩ rĩa mũndũ wĩtwo Luka kana injiri ya Luka. Ciugo iria ciothe ciatũrana hau ciaria ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ Kristo nĩ ũndũ Isaia aragia ũhoro wa gũciarwo kwa Imanueli Ngai hamwe na andũ ake. Ka mũndũ wĩtwo Luka tarĩria ũhoro ũcio na njĩra ndikĩru akaũtarĩria na njĩra nene na akanyitithania agĩkĩra mũndũ kana ũhoro ũcio ũgĩkinyanĩra nĩgetha Mariamu ndakaigua hatĩrĩrĩkĩte akĩrwo ona Elizabeth onake ena nda ya mĩeri 6 onake nĩ akaheo kaana. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkũgweta tũndũ twĩrĩ kana tũtatũ nĩ tondũ kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno kana nĩ kwarĩ na airĩtu aingĩ na nĩ kwarĩ na atumia aingĩ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire kana gwakinyanĩire Jesũ nĩ egũciarwo. No kĩũria nĩ gĩkĩ: nĩkĩ gĩatũmire Jesũ aciarwo nĩ mũirĩtu ũcio warĩ gathirange wetagwo Mary? Why Jesus was born by Virgin Mary? Bwana asifiwe. Ũndũ wa mbere warĩ wa kũmenyithania ũhoro wa mũhonokania, identify who the Messiah was. Praise the name of the Lord. Na tondũ erĩtwo agakũrĩa mũthingu-rĩ, no mũhaka angĩagerereire nda ya mũtumia ĩtaikarĩte mwana ũngĩ. Bwana asifiwe. Gũka kwa Jesũ kũhĩtũkĩra mũirĩtu ũgwĩtwo Mary-rĩ kũratũbundithia atĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ? It is bringing out the principle of humility in our lives. Praise the name of the Lord. Tondũ rĩrĩa andũ magĩa na kwĩnyihia thĩinĩ wao maũndũ nĩ magĩraga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndĩraga rĩmwe ngona kũndũ kũrĩa gũtarĩ wĩnyihia mũno nĩ barabara-inĩ arĩa matwarithagia ngari nĩ ũrĩa kwĩ mathĩna maingĩ. Rĩu njĩrĩga kuona ndereba ũmwe wa matatũ akĩhingĩrwo nĩ ũrĩa ũngĩ, na rĩrĩa ahingĩirwo nĩ ũrĩa ũngĩ rĩu athiũrũrũkire agĩa na kamweke agĩkĩhota gũthiũrũrũka nĩgetha amũhĩtũke, no atanamũhĩtũka akĩhana ta amũhingĩrĩria hanini. Rĩu kiugo kĩrĩa amwĩrire atĩrĩrĩ, ngwĩciragia nĩ barabara ũrakũnja ũinũkie. Tondũ wake nĩ agahimbĩrĩte thĩinĩ wake. Tondũ kwĩ andũ amwe nĩ moĩ kwarĩria marĩ gakothi mathiaga ũtarĩ wagomana nao nĩ ũndũ ũĩ. Rĩu rĩrĩa ngĩũragia atĩrĩrĩ, ithu meciria mũrie nĩ barabara ĩgũkũnjaga, hihi karĩ mũndũ no akũnja barabara inũki? Ndũkĩinũkia barabara. But now I'm bringing out the context or the text of humility. Bwana asifiwe. Atĩ ũhoro wa Mariamu gwĩtĩkĩrio akue mwana ũyũ wa Roho Mũtheru, it brings us to a principle of humility. Kwĩnyihia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũkĩagarara mwaka tondũ tũkũwagara tũthi wa 2024. Ngai atũteithie ũhoro wa kũririkana gũciarwo gwa gakenge thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũtũteithie kwĩnyihĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe. Ũndũ wa kerĩ kĩrĩa gĩatũmire Jesũ aciarwo nĩ the Virgin Mary, it confirms Christ's divine nature. Ũguo nĩtakuga atĩa? Jesũ Kristo arĩ Ngai ndangĩokire na njĩra ĩrĩa ya kawaida
no mũhaka hangĩagĩire na kaũndũ karakuhĩrĩria ũhoro wa Ngai na karoka ũguo nĩgetha tũikie atĩa tuone value ĩrĩa Ngai atũhete. Bwana asifiwe. Tuone gĩkĩro kĩrĩa Ngai ekĩte atĩa akũigĩte wewe mũkristiano, wewe ũrakũngũĩra gũciarwo kwa Jesu Kristo rĩ, wone gĩkĩro kĩrĩa Ngai akũhete atĩ arehire ũmwe wa ciũmbe ciake iria cikaraga mũciĩ wa matu-inĩ nĩgetha ũkonona muoyo wa tene na tene. Hallelujah. Nĩkĩo aciarirwo nĩ mũirĩtu ũcio Mariamu arĩ mũthingu. Wa gatatũ, it bypassed the curse of sin passed to us by Adam. Warĩ njĩra ĩmwe ya kwagararĩra njĩra ya kana kwagararĩra kĩrumi kĩa mehia kĩrĩa gĩatũkorire kũhĩtũkĩra mũndũ gwĩtwo Adam. Ũguo nĩ kuuga atĩa our God is showing us how caring he is. Bwana asifiwe. Nĩ atũrĩ, you know, he is a caring God in our lives. Na nĩkĩo areire Jesu akĩagarara mũndũ akĩrehe mũndũ ũkuhanĩrĩirie nake ũkuhanĩrĩirie na ithuĩ nĩgetha atuonie rwendo rwake na ũrĩa akoragwo na bata na ithuĩ. Ndatwĩkire atĩa ndatũthinĩkanĩre. Koguo gũcerekea gwa gũciarwo gwa Kristo gũthiĩ na mbere gũtũririkana mwega igũrũ ritũ. He has not forgotten marĩa tũgerereire mwaka wa 2023 no mwaka wa 2024 tũmeane atĩrĩrĩ moko mau kana Ngai ũcio ũkoretwo atũrorete na akoretwo caring God in our lives nĩ extend the same caring to us the year of 2024. Hallelujah. Ndarĩkĩrĩria kuuga ũguo ndĩrenda kuuga atĩa na njĩra nguhĩ. Simply ĩtakuuga atĩrĩrĩ ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu gũciarwo kwa Jesu Kristo nĩ Maria ũyũ warĩ mũtheru kana ũyũ warĩ mũthingu rĩ kana ũyũ warĩ thingi rĩ ũratuonia atĩa that mũbango wa Ngai warĩ ũmwe wa kũrehe kĩũmbe gĩtarĩ na ũcuuke. Bwana asifiwe. Kĩũmbe gĩtarĩ na ũcuuke. Jesus alone was to fulfill the mission of being blameless. Hallelujah. Tondũ korwo agĩciarĩtwo nĩ mũndũ rĩ ndũkona he andũ mangĩatũrĩkĩirie arĩa angĩ mũno kirai na nĩ mũriũ wakwa wamũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ we horagĩrai mũkamenyaga niĩ nĩ ndacikuire nĩ niĩ nĩ gwitũ gũciarĩtwo. But God himself made sure atĩ gũtigwĩka atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa gũciarwo kwao kwa Jesu Christ, because his mission was a being which was blameless. Praise the name of the Lord. Hau hangĩ kaũndũ kau kangĩ ga gũciarwo kwa Jesu Kristo arĩ kagondu ka igongona karĩa gakinyanĩru. Hallelujah. Na no mwaka kangĩokire na njĩra ĩrĩkũ iyo ya mũirĩtu ũcio gathirange kana ũcio warĩ ũtarĩ na ũcuuke. That being a perfect Lamb of God. Wa mũtatũ rĩ kana wa kũrigĩrĩria he had to have a knowledge that was different from us. Praise the name of the Lord. No mwaka angĩokire na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ ya kawaida tondũ ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ ndarĩ mũndũ no nĩokire na mũhiano wa mũndũ nĩgetha iganĩre gatagatĩ-inĩ gaitũ. Koguo no mwaka angĩokire kũhĩtũkĩra njĩra ya Maria. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio endwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani Ngai atũteithie tũkĩagarara mwaka ũhoro wa gũciarwo gwa gakenge thĩinĩ wa ngoro citũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũrotũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ gĩa kuona wega wa Ngai igũrũ ritũ na wendo wake igũrũ ritũ na meciria marĩa akoretwo hamwe namo kana meciria marĩa akoretwo namo igũrũ ritũ tũgĩe na rita rĩa kũrĩmĩra ngwatanĩro itũ na Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you mũno mũhunjia Michael. Tũgũtũrehera kiugo kĩu na njĩra nguhĩ na njĩra tũkũigua wega nĩgetha tũmenye gĩtũmi kĩa Jesu gũciarwo, especially aciarĩtwo nĩ mũirĩtu gathirange. Mwathani akũrathime. Nĩgetha tũrahinga iria tũkĩrĩ nacio tũkũina rwĩmbo 86 maikarĩte thĩ ũtukũ gĩtũrũgame. Oh
Tukiririkania atĩ mwaka nĩ gũthira ũrathira, na Mwathani Ngai witũ nĩ ũtũheaga kĩambĩrĩria kĩerũ. Tũgũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ mwaka ũyũ wa 2023 Mwathani nĩ ũtũhotithĩtie gũkorwo tũgĩũka nyũmba yaku. Nĩ ũtũhotithĩtie gũkorwo tũkiumagara tũgathiĩ itinda-inĩ itigarĩte, tũkaruta mawĩra matiganĩte Mwathani. Tũgagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe ũtũheaga kĩrĩa tuonaga kuma kwĩ mawĩra macio maitũ. Na nĩ kuma hau Mwathani, andũ aku marehe indo ici Mwathani irĩ mbere yaku, ici twarehe mbere ya altar yaku. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa mũndũ wothe watambũrũkia guoko, ekĩra kĩrĩa ekĩra haha thĩinĩ wa gĩkabu gĩkĩ, angĩ matũma na njĩra ya thimũ. Mwathani Ngai witũ nĩ ngatho tondũ nĩwe ũtũhotithagia gũthũkũma. Na nĩ tũgũkũria Mwathani ũrathime mawĩra marĩa tũrutaga, biacara iria tũrutaga, ũtũkũmagĩre Mwathani ciana angĩ. Nyũmba ĩno yaku Mwathani, kũrĩ na andũ marakũhoya magagũthaitha tukuna mũthenya ũmahe mawĩra. Angĩ Mwathani maragũthaitha nĩ ũndũ wa ciana ciao ciothe mawĩra, kana andũ ao Mwathani. Tũgũkũria Mwathani, ihinda rĩrĩ tũraririkana atĩ mwaka nĩ gũthira ũrathira, na atĩ kwĩna kĩanjĩrĩria kĩerũ kumagia rũciũ Mwathani. Ũreke tũgĩe na kĩanjĩrĩria kĩerũ, acio marathĩnĩka, acio maragiĩka, ũmonekanĩre na njĩra ya mwanya. Thank you Mwathani, tondũ nĩ twene watũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na Mwokozi witũ. Amen. Amen. Haya basi, tuketi hatuna mambo mengi. Rũciũ gĩthomo gĩkanjia 9:30, gĩgakorwo gĩ gĩthomo oro kĩmwe tu gĩa ithaa rĩmwe na nuthu, tũkĩrĩkie ũguo ũhoro ũcio mũhana wa rũciũ. Na menyithio Mrs. Chege, glory to God, Mrs. Chege daughter is out of hospital, kwĩciara nĩ thibitarĩ. Rĩu gakĩmenyithio nĩ ti mwarimũ. Okay. Mũirĩtu wake rĩu ndarĩ thibitarĩ, mũciĩ, agĩkĩhonera mũciĩ. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũcio ũngĩ nĩ kũmenyithia Pius ũrĩa tũkoretwo nake rĩu kumagia rũciũ, egũkorwo kũndũ gũgwĩtwo Parish ya Ndeia, kũrĩa gũthiĩ gũtungata. Na nĩtũkenete nĩ ũndũ wa ihinda rĩu tũkoretwo gũkũ naye Pius, tũkĩrutania wĩra hamwe. We wish you all the best as you go to serve in Ndeia Parish. Yũkewĩre andũ aya ũguo, nĩgetha rĩu magĩkwaga gũkuona matigakũragia kũrĩa ũrathiĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo kũrĩ, na reke njuge nĩngenete mũno mũno na nĩ Ngai kũha mweke wa gũtungata, na especially ihinda rĩrĩa Archdeacon witũ okire gũkũ, na mũndũ ũmwe Ngai akĩmũteithia mũno gĩkarĩte thĩ haha. Ũhoro ndahoya tene mũno na ngahoya na ngariganĩrwo na ngatigana na ũhoro ũcio. Ngai akĩendia mũthuri ũmwe gĩkarĩte thĩ haha, ngĩthiĩ thukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na ndathiĩ thukuru ngwĩciria Ngai niĩ mwaka ũyũ na last year 2020 na 2023 Ngai nĩanjĩkĩire maũndũ manene mũno. Ngĩthiĩ thukuru na gũkĩgĩa na mweke wa gũtuĩka leader, na andũ makĩgweta ũguo we, na ngĩthiĩ kwĩ Archdeacon ũhoro ũcio wathirire hau, aũrĩkĩirie hau. Ngĩthiĩ thukuru ya ũrĩ leader, na ngĩkĩtungata Ngai ndĩ ha kĩgongona-inĩ. Rĩu njuge Archdeacon, thank you mũno tondũ wa gũtũma kĩroto kĩu na ũhoro ndahoyaga mũno gĩkinyanĩre. Mũno mũthuri wĩikarĩte thĩ haha, Mwathani amũrathime mũno tondũ Ngai nĩamũhũthĩrĩte na njĩra nene. Ona inyuĩ mũranjigua rũciinĩ rũrũ, nĩ mũplayĩte a very big role thĩinĩ wa ũtungata ũcio ndagweta, na tũkoretwo na inyuĩ kuma ndĩkĩrĩ mũndũ mũnini gũkũ arĩa magĩkoretwo kuo, na thabarĩ ĩyo nĩ mũkũmĩũĩ mũno, na ndikũbatara gũtinda ngĩaria maũndũ maingĩ. Na Ngai nĩarandĩ-promote-ire kuma rũciũ ndĩrathiĩ The Evangelist kũrĩa Ndeia. Ũguo mwanjaga gũtirĩ Kĩnyona ũrĩa mũmenyerete kũnyona, atĩ mwanjaga mũkamenya no mũrĩnyona haha. Rĩu kũnyona nĩ mũrĩbatara kũnjetha hanini. Bwana Yesu asifiwe. So kama mũno kwĩ Ngai, thank you. Mwathani amũrathime mũno nĩ ũndũ wa part ĩyo mũplayĩte, nĩgetha nduĩke ũrĩa ndĩ ũmũthĩ na ũrĩa ndĩgĩtuĩka in the future. Thank you Mwathani amũrathime.
ũĩ andũ aku na nĩwe ũmenyaga ona mũtũrĩre wa mũndũ ũtungata wake na nĩ watũhete Pius gũkũ erĩ leader na akaruta wĩra na kĩo kĩingĩ mũno na wendo mũingĩ na agahota gũthoma na rĩu nĩareka na degree. Mwathani thengiũ tondũ we nĩwe ũĩ Pius na rĩu ningĩ ũracoka ũramũhe mweke wa gũthiĩ gũtungata as an evangelist. Mwathani na arĩ o thĩinĩ wa tirikona rĩno itũ ya Limuru tondũ gũtungata rungu rwakwa tũkuona na mahinda maingĩ Mwathani ũkĩmwe hinya na ũhoti wa gũthiĩ gũtungata kuu wathiĩ Mwathani na nĩgetha ũtungata tũguo atungatĩte gũkũ no getĩkĩrĩka ona kwe gũthiĩ Mwathani ũtungata wake wĩtĩkĩrĩke na maũndũ marĩa mangĩ wĩigĩte mbere yake Mwathani gũthiĩ ũkĩmagũragia tondũ we nĩ ũgũragia maũndũ o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya na rĩu Pius twakũnengera moko-inĩ ma Ngai na ũcio gwĩtĩte na agakwendithia ũtungata mũgũnda-inĩ wake arokwe hinya na kweveva yake ũgĩtungata ũtungata-inĩ ũcio nayo bamĩrĩ yaku twamĩneana moko-inĩ maku tumia waku na twana twaku Mwathani amuonekanĩre na athiĩ na mbere na kũ-increase na gũcemania na mabataro ma mũciĩ waku kũringana na ũtonga wake wa igũrũ. And as a church we bless you and we wish you well in the name of God the Father, Son and of the Holy Spirit. Amen. Thank you. Basi tusimame tumalizie. Wale tuoshokeria ngatho nĩ gũtũhe mweka ũkũ nyũmba-inĩ yaku tũigua kiugo gĩaku twagũcokeria ngatho nĩ marĩa wĩkĩte mwaka wa 2023 na marĩa rĩu tũrehoka nĩ gũtwĩkĩra onamo ma 2024 tũgĩcemania rũciũ tũgĩũka haha Mwathani o harĩa andũ megũthiĩ kũrũgĩria mwaka twakũhoya wĩtĩkĩre ũkorwo hamwe na andũ aku ũmagitĩre mahinda macio ma hwaĩ-inĩ nĩgetha rũciũ ningĩ ũgatwara hũra rũciũ tũke nyũmba-inĩ ta ũrĩa mũtugo witũ ũrĩ wa kũmenya tũtingĩambĩrĩria mwaka tũtokete gũkwĩrotwarane hamwe na ithuĩ. We do not know what is ahead of us in the year 2024 no Ngai maũndũ macio mothe nĩ ũmoĩ gĩke wega ngoro-inĩ citũ na ũtũhotanĩre tondũ wĩ Ngai mwega na mũtugi. Rĩu naguo ũhoreri wa Ngai ũtangĩkorwo ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha tũmenyete gero mwendete onake mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ kĩa Ngai Mũriũ kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroikarania hamwe na inyuĩ kinũkanĩre nyũkwa-inĩ mĩciĩ-inĩ kuma rũrengo ciothe tene na tene. Amen. Thank you mũno mũthe tũmũrĩkĩrie na ithaa rĩmwe mwĩnoke kamũnogete mũno. Thank you mũno. Reke indo maretiga mũgĩũkire tũgũcũthagĩre tũkorwo na igara mokĩte tuona nĩ ikũmi twambĩrĩria. Mwathani amũrathime na mwĩke wega mwĩhũrĩte ki. Happy New Year nĩ tũmwendete mũno. Rwĩmbo rwa kũrĩkia twagũthaitha twakũgatha Ngai